Maĩ nĩ marehaga thayũ kũrĩ community, tondũ nĩmo macotete kũnyitithania ndũrĩrĩ iria ciothe ikoretwo igĩikara gũkũ nĩ ũndũ wa maĩ, tondũ mbere ĩyo nĩ kũrarĩ na mĩhũrano mĩingĩ andũ makĩgeria gũcaria maĩ, no kahinda-inĩ gaka andũ nĩ manyitanĩte makagĩa maĩ hakuhĩ na andũ makahota gũikara marĩ na ũrũmwe, na nĩ kuga maĩ nĩ thayũ. Na umuthi tũracerehekea Water for Peace ĩ thimu itũ ya World Water Day ya mwaka ũyũ, nĩ ũndũ nĩ tũramenya maĩ nĩ part ya maũndũ marĩa marehaga conflict in the village. Na haha tũrĩ twĩ thaa ici twĩ Visoi ward kũrĩa kũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno wa maĩ, tondũ andũ mararirayaga na rũĩ rũrĩa rwĩkuo, na hĩndĩ ĩrĩa kwarĩte riũa maĩ makahũa, na arĩa me rũgongo magakorwo nĩ mategete maĩ macio makaga gũikũrũka kũrĩ arĩa me kĩanda, ũgakora andũ makĩrũa nĩ ũndũ wa maĩ.